We mwega. Jitago murwa duta. Gikonyi togeni. Theini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi. Mugikuyu ugire atiriri. Mugunda uraga na rutere. Na nikio tukite. Nigetha tuthondeke mihaka itu. Tuthondeke muturire witu. Wagirire o kwagirira. Ugie cama. Nigetha hingo yothe andu makuona. Makauga atiriri. Nema muturire wa mundu uria ni murathime na toho andu mokaga makaje gukuhoya kirira na muthenya wa umuthi ndire nyika studio ndina mutungatiri murata wakwa ningumunengera kamweke gaka pastor mwathani yakumio muno ningwenda wirorere mwiroreri umugeithie na umwire uria witagwo urori wito ndakugeithia amaritwa makwa njitagwo Ben wa Goro na nihonokete na Jesu ni mwathani thengio muno mutungatiri na muthenya wa umuthi ni ngwitite ni tondu anake aria twinao kana generation iria twinayo hena handu turora kana he handu ndiramenya kana ni aciari kana ni generation ino itari na mbugwiro no ni kwenda muthenya wa umuthi twaririe anake aria makinyetie miaka ya kuhikania na iritu aria makinyetie miaka ya kuhika na kuguo umuthi ningenda umere ni tondu ni he kahinda gaka andu metagirira mangikahikania getagwo courtship no nyende umere there atiriri courtship ri courtship niki thank you najira nguhiri no juge courtship ri na kau na ugure ndiri na guni no juge courtship ne ihinda riria endwa monanaga ihinda riu ria gweterera niguo andu mamenyane before maigirite kihikoine okay andu eri makendana ihinda riu ria kumenyana before maigirite kihikoine ri riu nirio ni ngiuga ritagwo ihinda ria courtship na no nyende kumenya atiriri mutungatiri ihinda riu ri ungitua kwira mwanake wi haria ri ungimwira taru ihinda no korwo no mwonani umuthi ni kuri andu monanaga ngari ni makiingira na magicuka stage marathi moyete nguo mahikanitie na ni kuri angi ninge maikaraga ugaikara wi igwa mundu mena miaka enana makiugaga me courtship ehire muruto cio ri ungitua kwerethera mundu ri ungimwira courtship yo ya duration ya ihinda riigana ati no jemu muiroreri witu atiriri ni courtship ni ringanaga ndungimihe ihinda specific andu ni madataga ihinda tofauti no ukore he mundu ma date mweri umwe andu acio magaikarania no ukore ona andu moete miaka 10 tondu ni kuri ringi maundu kuraringana na mundu uria wona tondu no ke onane na mwanjie ku date na mundu ecukuru na ringi mundu ucio ukorwo ni umwendete na ni ukumuhinda ria kumweterera nginya arikie mathomo uguo no njuge atiriri gutire hinda specific ungiuga mundu agirirwo ku date gukuringana na mundu na ringi hari cia andu aria eri maragi court kuguo no njuge hatire hinda specific kuringanaga na uria andu acio mekuiguithaniria na ringi kuringana na maundu maria ringi makimarigicairie okay no nyende ko kumenya atiriri advantage yoria ungijira ati no jikare mweri umwe na hikie mundu advantage ya short courtship yani period iyo ikorwo inini ri hena advantage no nyende ujira advantage icio cia cia courtship iyo ya ihinda inini na courtship iyo ya ihinda inene ndenda ujira advantages arafu shoke ujire disadvantages yeah no juge atiriri hindi iria mundu egukut mundu tuge twambiriria niyo ya ihinda inini no tuge atiriri tuge courtship ni ihinda ria kumenyana na no tuge atiriri mutungatiri onawe no ubie me witness ati tondu njui ni ugereire ihinda riu ri nduri hindi ungiuga no umenye mundu completely within ihinda riu uguo gutire hindi ungiikara na mundu umenye ona ithuĩ tuhikanitie ri urakorwo na umuthi uyu no kuri maundu mareyumiria ukona mundu waku no ndu wa muyu uguo hindi ya courtship urathii ukionaga maundu meru kamumenya na njira ino na iria ingi
no juge atiriri tariu for instance tuge for example mukoretwa mukiruta wira na mundu kana muthia kanithemwe kana mundu ucio ni mundu muwaine kuma ringi gicagi ni mundu muwaine na tuge ni ukoretwa ukiona mundu ucio no nduri undugite na uge ukinye matua ukorwo ni wa noenda mundu ucio na noende kumuhikia no tuge atiriri mundu to ucio ndurabatara ihinda inene kumukwoti kana kumumenya to ni mundu ukoretwa ukiona ni mundu mukoretwa muki interact na no njuge atiriri mundu to ucio ri ndurani ndi hinda ringi rinene ria kumenya to ni ukoretwa ringi ukimumenya na njira icio ndagweta na no tuge atiriri ihinda kuringanaga na mundu kiumbe tondu no tuge atiriri no mucamanie na mundu na ringi immediately wone maundu maria we ukoragwo wigite ki ni no nyende kuhikia mundu ha no nyende kuhikia mundu ucio ni uraona maundu mau wiririe kugu ndurabatara kuoya nyingi ihinda inene ria gutera mundu ucio ihinda na we ni utuite matua maria utuite disadvantage ya kuonana na muthiete muhikanitie no njuge atiriri mugi ungithie wone mundu na ringi mutikiwa ineri ciragwo looks ni henagia mundu na mauga ati ndukaja jifu kuna kava yayo no wone mundu ni muthaka no wone mundu umwiririe wone ta wakinya no ringi ungiikaikara nake ni ukuona muriria muraikaikara na mundu ni hota kumkuona maundu ringi marehithite maundu utangironire at the first appearance koguo kodit kahinda kanene ni guteithagia no njuge ka period karaiha riu ni gateithagia to ni hota kuona maundu ringi maria mehithite ma mundu ucio utangira muonire na kahinda kanini koguo ihinda riu ria guthomana ni ni nyona ari riega to ni kuyumiragia maundu tuge for example ni mwadita ta mweri umwe ni mwathi ona handu hoteli ka ni mwa ni mwera na ni mugucamania mundu ucio ni acererwo ukahota kumuona riria ugicererwo e murakaru angi behave atia no nyende kumenya ati mutungatiri maundu ma me gutuma jikare mwaka umwe miaka iri ati ngiguthoma ri novueno ndirathoma ri ni maundu mariku macio wagiye gu take time nigetha umarore tondu nie ndanona mundu ana kuingira tu akagithio ni ikanga rikamwirani akumurihira ngari agithie wira hwaini akahurira ikanga akamwira ndirainuka tondu ndenda nie ndona tatu ngiikarania na mundu uria tarigi agathia ikarathi kuigira ithatu ningä makamenana koguo må ndå å rä a acokaga harä a thä na akerira må no no nyende wä re mwanake wä harä a na må iritu wä harä a atä rä rä nä kä kä u å tä kagi time å gä thoma tondå å ga nä gå thomana nä gå thomana nä kä kä u tå rathoma ihinda rä u rä othe tå rarora no njuge atä rä rä for instance rä tarä u ithuä tugaga nä tå ä ngai na må ndå nä ahonokete rä nä kå rä maå ndå kadha å ngä thoma kå husu må ndå tuge for example atä rä rä wacamania na må ndå no ndå ä å rä etä kä tie kana wä tä kio wake rä å hana atä a kana wetä kä tie atä a tuge for example no må thiä må cemanie na må irä tu å mwende na å korwo we umä te gwä bamä rä ya kristiano no må irä tu å cio å kore nake rä rä ngä we nä må itheramu fatuma kana nä må hä ndä na kå rä na beliefs iria o metä kä tie na å gakora atä rä rä hä ndä ä yo wamuona rä we wona må ndå må thaka no ndå rä ndåna å ngä mwhe ihinda må ikaranie nake rä nä å kåhota kå menya rä ngä må ndå å yå rä wä tä kio wake nä å rä kå na out of that rä to rä u å ngä kora må kristiano na nä wakorana na må ithäramu rä rä ngä no å kore we nä araigua hinya gå convert to your faith kana we no å igue hinya gå convert kwä faith ä rä a we ä tä kä tie koguo rä nä wona ihinda rä u rä a kå menyana nä å gå korwo rä ngä wamenya å ndå ta å cio må ndå å yå faith yake nä rä kå na tuge ona rä ngä må ndå å yå rä bamä rä yake bamä yake nä å thiä å kona må ndå nä macamania nä mwendana no hä ndä ä rä a watwara må ndå å cio kå rä aciari rä å gakora aciari matiramå yå kia å gakora kå rä a watwarwo kana kå rä a wathiä kwa må irä tu å gakora bamä rä ä yo wakora ti to rä a å ngä reciririe koguo nä wega nä wega ona kå hikia må ndå å yå andå ao kwanja Nairobi ä no pasta ä na maå ndå må no urakora mundu no amwendana no ndu i mundu wa ona umwe ndu i muciari ndu i brother ndu i sister
ugakora mundu ucio ri ona ringi we no we uwi ati ni muikaranagia nake umwege komando umwege komando wi mika ndui mundu no mwe wa uwi ukari wo mundu kai atari andu ao ndari hindi ya kuonania kuri andu ao kugo ni ni encourage gana ke ngamera atiriri ni wega gukut tondu hindi urakut ni ukuria mundu ucio ria cia family yao na ringiriria mwikut ni ona mundu ucio no agucere kwao no ucere gwitu tondu riri pastor no guone we we smart no shamania na mwiritu one smart kana we guone we smart tondu looks ni heinagia mundu ona ringi no one di smart yugo dina kagoti kega na kiratu na ringi muhuko dire kindu kwoguo we ri ureciria dina kindu ringi intention ciaku ore uraikwa ikia mundu ucio tondu we ni wona ni ehumbite wega no ndu i beyond kuihumba ku kwoguo ni wega ku date ni wega ku date tondu riria ni ukumumenya mundu ucio ona ringi riria guceria kwao ri no ukore ringi uri ureciragia ni kuri mundu ungiceria kwanyu pastor ona arakwirite ni akwendete mugoka murikanite na mumanitwo tondu ringi expectation cia kesti na korome si met no riria muradate ri mundu ucio akiuka kutwa itwa ria kuga ni ngukuhikira ka ni ngukuhikia ri at least ni oya andu anyu e comfortable no ndu ucio e comfortable na faith yaku no riria witikitie mugoka into agreement na he handu wa gweta na handu hau ni ndiharorete na ngona atiriri ana kingi ni tuhenagio ni riri okay muonere wa mundu na taringi ni wega mwanake uyu arorage physical appearance no juge atiriri kwa jad generation yeri atori no juge atiriri hindi ri ku date mundu ri ni wega ku date mundu uraku accept uria uri either physically financially mundu uraku expect uraku accept uria we uri tondu generation ino pastor ni ugukora mundu ni arakwenda no kuri na maundu aringi arakwira tuge for example tari we pastor ndirona we muthuri murungaru no ringi ugakora he airitu marauga atiriri nie ndirenda mundu tall dark and handsome na ringi we wi mukuhi na wi mweru no ona mundu ucio ri ndaraku accept uri uri ni arenda ringi ucenjie maundu fulani nie ni nyonete ona iritu urakora mundu ucio ndariaga pastor ndariaga to ringi boyfriend yake ni amwira atiriri nie nyenda mundu muslim urakora mundu ucio ri arageria ona ngithia andu irugaini no acamire niguo ndagathukie figa kugo mundu ucio ri urakora atiriri arageria gwika undu ucio ti undu withinie wake no ni arageria gwika niguo akenie mundu uri ungi ni wega kuhikia akana ku date mundu urako accept uria we uri tondu ndanona hau pastor ndanona ndana cima ina iretu makitengera matinyitete tushuma twa jimu magitengera ati unajua BF yangu atakangi poti ndiwo kona atiriri mundu ucio ri ta mundu ucio ngimwira athia tondu riu aturaga aturaga ni gukenia mundu ucio na aturaga nigetha akenie akenie boyfriend yake ati ndari na poti no he handu hokaga ukona mundu ucio ri poti ni okona ate kumenya riu andu ta acio mekaga maundu tikanongia aturaga gym nigetha mwiritu aiguire madame mendaga six packs riu atindagwo mbeca ciothe athukuma atwaraga gym nigetha ihurie mundu ucio ngimwira atia nie no njire mundu atiriri ni wega ku date mundu uraku accept uria uri especially physically na ni wega pia utigakirore mwena umwe tuge ukirekererie tondu mena visual ithuĩ tũgucagĩrio wanaume mũno rĩ magucagĩrĩrio nĩ kĩrĩa marona hau nĩho ngwenda gũmere na kiugo na kĩa Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa 1 Samuel 16:7 yugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai rĩ erire Samuel atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Ngai ndoraga ngoro no andũ a gũkũ thĩ rĩ maroraga physical appearance kwoguo nĩ wega gũtake care of yourself ndũnakĩrwo atĩ ũkĩrore mũndũ gũkũ accept ũrĩ na wĩrekererie nĩ wega kwĩrora no no njuge atĩrĩrĩ pastor ta rĩu ũngĩrora generation itũ rĩ kwĩna maũndũ maingĩ maumĩrĩte nĩ ũndũ wa andũ kwaga kwĩ accept wakora kwĩna indo nyingĩ andũ marehaka nĩguo gũkenia mũndũ ũgakora kwĩna indo nyingĩ andũ marehaka gũcenjia figa ciao tũmonete
ukona mundu ni ethukia mundu urari muthaka ni undu wa kugeria gukenia mundu ri ugakora ni hikira mundu urakwenda uri uhana ni no ndimeri uguo mundu urako accept uri uhana uri ngai akumbire. You don't have to change anything. He mwiretu unge uroretwo ni mwanake kirafu wi kirafu marite mathia ugo magithiururukaga mwanake agithia kona mwiretu mwiretu wa make nywa johi ni merigagwo akona mwiretu na agithie nake ni tufuroti tutugo twa mahasura no ginya we wina baikomi bafu wina bemwe ri mwiretu okira rucine ri athi bafu ri agicoka ri kumbe make up show thene citekire ri mwanake nake ri eha hoguo na kanyatha agicanura njuiri akona cucuoka akamwira unaenda wapi akamwira kai wari ganero ne ndure mwanake ne ona karai akeshire muyitu wake ri athire gwithamba cucu cio kamure amure era karai ri gwaro ya karai akaingiriria ki cucu cio tondu make up alikuwa ame yani ni hakite make up na kogo mwanake akiwa mundu ri kwanja nginya magego magego atigite handu gakombeini niguo na gacucu riu ungihota riu niho hau gwenda wire na kiatiriri niki magiire kwika tondu kwi maundu mamwe tangihota kumenya na kurora na maitho he maundu mamwe harabatara at least o take time nigetha uhote kuona mundu ucio ri mundu ucio ni wa muthemba uriku ni ati ungihota gwika nigetha uone mundu to ucio no uhote kumenya mundu to ucio. No juge atiriri toga dating ni ida ya kumenya mundu na pastor nayo ngikara na mundu ta mwaka omwe ri aikorwo mundu ucio juirire ekiraga ri ni yake ri ni ugukorwo umenyete aikorwo thura yake ni ugukorwo mimenyete no juge atiriri just we accept uri hana tari pastor ngwire atiri andu mekoragwo na test tofauti test tofauti na rigi ona andu agikiria gitumite makorwo na thaici mario singuri ni gukorwo rigi we ashejirie akiyongerera weight aki no mudu ri rigi ngai we amubangeire ni wake ri amubangeire mudu kumwenda uri hana ni kuri andu test ya o pastor urakora mudu ucio we test yake ni andu anene da gari nene ni kuri angi gukora we endaga andu yeru yeru kuri ungi da ona cio yeru yeru na ndaga fitama kihetu ka unda matingi mukenia endaga mudu black kugo ni wega gwitikira uguo hana ngai agakurehera mudu uhana uguo tondu twira gwatiriri mudu ucio ri arutagwo rubaru-ini rwaku kuguo ri wacenjia test yaku ri wahota gukutura uguo wi single ukamiss mudu ri agire gukorwo you are the right person kuguo ni kumaanisha haria he mudu wikarite acereirwo ni tondu he we ariga fixi na mwene ri endaga fixi no ruo uria ethondekire ri agitheca macindano na uria ahanire ri riu ahanire ta prado riu mahetukanaga na mwene agithii gwetha prado na akiagethaga fixi riu ugakora mundu ucio ta ringi ni acererwo na nima tondu nii ni nyonete andu aingi thiku ici maundu ni maracenjia na ni ona ni ngoretwo ngirana ke thiku ici tondu andu ni marathia utitita hingwire ya tene ri andu ni ndirona ta irĩtu magia gutwarwo cuimo wona wathi aingira maine auma ahia no uria uma ucio ugetikira ucio niguo akoragwo tondu he mundu ngiuma aingira maine akiuma araumega zombi tondu make up ciothe acitigire ku atigira kuri uguo riu koguo ri ni no nyende wire okay tuingirire mwena wanake anake ri mwiritu ri nikiagirire kurora he mwanake angikauga ati ni egutuika ni ekuga ni ma uyu ni we ngwenda no njuge atiriri biblia yugaga atiriri hindi iria ngai ombire adamu ri amumbiire muteithia na pastor kire kiratuma airitu aitu ni magerera maundu maritu tondu urakora atiriri otwathondekeirwo ateithia no andu aria maroka guteithia ri urakora mundu uria ringi urakuria urarigwo uroka kumuteithia ki tondu we gutiri undu wekaga gutiri undu wekaga ni ngira mwiritu atiriri ni wega kurora purpose ya mundu mundu uyu ri o mundu gutiri mundu ngai yombire uguo tu
nikuri angi metitwo ministry-ini nikuri mundu ungi wombirwo wetitwo mwena wa media yani andu metitwo mena calling tofauti tofauti ni wega utanetikira mundu ri wambe urori atiriri na mundu uyu ri purpose yake niki ndauka muturu-ini wake ri ndiroka kumuteithia gwika atia tondu ona ngai akiumba Adamu ri kiugo kiugaga ambire kumuhe Adamu wira niguo uyuke kumuteithia kuruta gwika uria ngai amwirite riu urakora andu aingiri airitu aingiri they are confused na tikwenda tondu urakora aroka guteithia no mundu uria aroka guteithia ri ona ndari na purpose ona doi purpose yake is a confused person uguo ni wega kurora mundu we focus na mundu oi niki niguo oi etitwo gwika atia purpose yake mundu we purpose yake mundu remenya mundu remenya aha no ru no nyende kumenya atiriri tau he muiretu twirigite gukorwo nake na show twari nake show o guko studio akiuga dead aga church boys tondu andu acio moyo guthera no muko ona sadaka ikirutuo matida magifora sadaka ikarekia kurutuo magiforaga ni muiretu ucio ri na athi na kuria ri ngeithi tu ageithagio ni mundu utari muhonoki akageithio tu kugeithio tu kugeithika akagurirwo ngoku na akagurirwo kinywaji riu ni wauga ni muhonokirwo gakora riu nginya daraja nginya muzinga ni akugurirwo no riu jamba ino ya kanitha ri ituraga nginya yani jamba nyingi cia kanitha ni cieremirwo ni jamba nyingi ni cieremirwo no nyende wariria mwanake haria wa kanitha ri ukimuteithia atiriri tondu ni enda kuhikania ri ni kiagirire ni gwika ri njuga atiriri ni wega gwibanga kuhikania ti undu ukoraga mundu oguo tu tariu we pastor ri hindi ria ni njuga ni wega guikara gukorwo mundu wina mubango na ni wega uguo uguo horo wa anake a kanitha tondu kanitha-ini urakora anake aingiri matirenda gukuruta wira ogenda ogenda gwetha ngina kuria kwina anake rezi mama ina asire maundu maria magirwo gwika na mahoya ni kanitha-ini no ni no njire mwanake atiriri ni wega gwibanga ni no njuge uhoro no njari hanini uhoro wa gwibanga tondu ukoraga andu nita aramenyithia arahikania ira uhoro wa kuhikania ni uhoro wa gwirwo gwibanga pastor ukoro ukiuga atiriri ni data joni ri jagirwo mubango wako ni ukahikania ndi na miaka 27 ndi na miaka 25 we na goal ya undu fulani no ukanjia kwihariria ni undu wa undu ucio no urakora andu aingi especially kanitha-ini ri urakora mundu ndari undu ebangite ona hindi iria aramwita mumutware tuge for example gutwara indo wamurie naki urona ena ngiri igiri auge ena ngiri igiri ukarigwo ngiri igiri nicio abangite muturire wake nicio agatwara koguo ugakora andu aingiri ni maregete gwibanga na kuruta wira na moko mao tondu family iri ona challenge ciayo tondu riria warehe mundu ucio ri ni kuri na majukumu maingi muno mekuongerereka na ithue tugugutethia i uingire kihiko-ini tugugubangira ona uhiki ni ugusapotwo ni arata no kuma hindi iria mwatigana uhiki wathira ikoragwo responsibility yaku gubidi family yaku kumenya kuria mariikaraga kumenya kiria maririaga uguo ni wega kwiruta iguru ria gwika maundu maria mangi mothe ri gwibanga na niä no njuge anake methe mawira koguo mwanake wä hau nä waigua agä korwo nä enda kuhikania caria wira ika kaundu wibange na pastor he na undu ngoretwo ngĩciria na ngona he handu ndiũĩ kana nä ithuĩ mwena å yå wa kanitha twarĩ raksire kana nĩ kĩ ũndũ gĩkoragwo kuo tondũ ũkoraga anake aingĩ mekagĩrwo maũndũ mothe nĩ kanitha na kwoguo rĩ mũtumia ona akĩingĩra nyũmba rĩ ndakoragwo na confidence nawe nĩ tondũ maũndũ mothe wekĩirwo nĩ kanitha na hau wera mwanake ebange rĩ ĩhihi nĩ kĩ kĩu angĩka nĩ getha aiguage nĩ aunĩte mũtumia wake no njuge atĩrĩrĩ tauga kuhikania ti kindu ti anjari ikikaga ugekora ni wahikania
ni undu withini waku ni undu wiharirie ni undu wondu ucio ni no njuge atiriri ni wega kwihariria na kugarimikira kindu kiria ugarimikire ri ni ukoragwo ni ugiva you value that thing kindu kiria ugarimikire ri mundu ni avalue agi kindu kiu tari umuthi u pastor ri thimu teno yaku ndungenengera mwana thake nayo tondu ni uwi value yayo ni uwi bia iria wahuthirie niguo gure thimu iyo koguo ri ndungenda kumihuthira uguo kana kumirengera mwana tondu ni uramenya thogora uri urihite niguo korwo na kindu kiu kiria kiratuma wone ona andu makiaga gu value iko na kiri niguo korwo atiriri ndagarimikire undu ucio ndeha gutiri kindu giake na ni njugaga atiriri tari umuthi ungiheo mbeca ni aratari kana ni kanithari uguranirwo ni kanithari mutumia ucio ri ti waku mutumia ucio ni wa kanitha kana mutumia ucio ni wa arata tondu we hatiari kindu giaku akiri ndamwethete uguo wetha ti kuiganu ni wagirirwo ugarimikire undu ucio wagirirwo ugarimikire undu ucio you own that thing through kiria onawe wethete niguo own undu ucio koguo ni kuga mwanake efage onakode wifaga guothe ri tondu gutiri mundu wihotaga no at least party one ni appreciate party iyo no giteithagia andu makona ni uragere ndigakorwo project ya kanitha tondu muiritu uri mutumi uri angeregera kanitha uge ni ndi wa kanitha ri ni ma mundu ucio ni wa kanitha niguo tondu project iyo yothe ri kurakionekana ni project we no idea wathire nayo ya mutumia na ukanitha ikuhe project na igisupport project na pasta hena hado hakoretwo guga hatikoretwo hagithie wega twina iritwo ingi kanithaini na makoretwo me discouraged muno na makoretwo me disappointed muno na adwa shohe hado mathia nginya makajia kuona ta ngai atamendete na he muiritwo umwe turaririe nake aranjira ni ndi na nake makiria ma 5 nie twacemania nake nie ndimwiraga kagua gari ujue gari iko sawa nige gari wa ikarira rami ni njega fio no thutha wa anake guthie road test na maka make sure gari iria ni njega kumania hau na hau mwanake ni ko brutik matikamwira ona mati muthenyo ucio kuma hingweyo ni muiritu ni wambagia kwetha mwanake ningenda o address icio ya riri niki kiu okay ni undu ri kungira muiritu ucio tondu ngoro yake ni inamite tondu mwanake oka mwira amwira tuthie road test amwira ana tuthie kwaja tuguthie highway na kwoguo thutha wa ngari gutwaro road test mwene ndikimenya ka ni side mirror atonaga i njega kana ni ngia iguire ti njega mundu ucio akorira hau ungira atia muiritu ta ucio no ndimwire atiriri twina challenge generation yitu tondu ona nie ndanaigua mutungatiri ukaigua mundu akiuga we ndangihikia mundu atoi ndangihikia mundu atoi kana ni muiritu ndangihikia mundu ukaigua mundu ucio ri arauga we ndangihikia mundu atakomete nake oko ni mwanake akagwa ndingihikia muiritu ita ugura uga atathiete road test nake no njuge atiriri undu ucio ni uri effect ciaguo tondu men are born hunters na onae mutungatiri ni uyuguo men are born hunters okoraga mwanake kindu kiria ki muiritu uria urona ni aramugia muno agikamukinyira ucio ni wenda gufuata no we airitu aingi urakora atiriri o mundu oka ni amuhingukiire ngoro mejigua makitwa mina siro de ni marikanirie kira kindu no ugakora atiriri for instance disadvantage sho do tocio ni riri pastor ugukoraga gina after kuhikania ri kihiko kyanyu ni gakorwo na thina especially angikorwo wi mundu muhonoku wikarite kwa ngai tondu wa mbere ri hindi ria ithue twitikitie ta kanitha ati ndwagirwo gukoma na muiritu umutahikanitie uguo ni kumaanisha atiriri mungi komania na mundu ucio ri ni kwagia na issue ya trust tondu mundu ucio ndari hindi agakwihoka ona thutha wa kuhikania ndari hindi akahota gukwihoka tondu ariugaga atiriri agikorwo twakomire na muiritu uyu
ikirie vibes magumana cheta vibes ni mistari. akiingira box na tugikoma nake ri kuguo na riria ugakora mundu ona after kuhikania ri auga atiriri niki gigutuma mundu ucio ona riu Tondu ni ndanathiĩ ngakora courtship na no nyende wa dress haha ũguo tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa gũka ũgakora atĩ courtship mũirĩtu thikũ ici ũrakora mũirĩtu agũtha mĩaka 18 nĩ arathiĩ agekomborera nyũmba na agaikara na thutha ũcio rĩ magĩa ndũgũ na mũndũ rĩ mũndũ ũcio nĩ ũrakora nĩ me courtship niĩ nĩ mũndũ nyonete akiuga e courtship no arathiĩ ka bedsitter kĩrĩa gĩkũu kwa mwanake no ũrĩrĩ na koguo mũirĩtu ũcio akanina mweri ũmwe o mũciari agĩciragia no ĩthũkũma na aramĩta courtship nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ta ũyũ rĩ gũtuĩke atĩ marriage yake rĩ nĩ kawak thutha-inĩ haikorwo mũndũ e courtship na nĩ araikara kũu rĩ ĩyo nĩ courtship kana nĩ kũhikania na no nyende wĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ courtship rĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũheana thuitiĩ kana courtship thĩinĩ wa courtship rĩ nĩ mĩhaka ĩrĩkũ andũ magĩrĩire kũiga no njuge atĩrĩrĩ mũtungatĩri andũ aingĩ thikũ ici rĩ maraciĩta slip over ũgakora mũrĩ o process inĩ ĩcio ya kũdate rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio agũceragĩra agoka akarara na mũthenya ũngĩrĩgia agakĩroka gũthiĩ ona nĩ moka slip over wiki ng'ima na ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ akũhikia ũkarigwo atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩkĩĩ kĩngĩmũgĩetereire angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ aroka gwaku na agaikara ona wiki ng'ima rĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wĩ serious nawe rĩ mwagĩrĩirwo mũikaranie tondũ ti ũndũ mũrageria nĩ ũndũ ngwĩciria na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio akũhũthĩra acoka auga atĩrĩrĩ we rĩ you are not qualified gũkorwo wife material no nĩ akũhũthĩrĩte nĩkĩo ũrakora airĩtu aingĩ mena bitterness mũno na mũndũ ũcio agatũra na bitterness augaga wanaume othe nĩ mahanaine nĩ liars no nĩwona mũndũ ũyũ we nĩwe wakĩrire boundary ciaku nĩwe we onanirie wagirithirie kuonania mũndũ ũcio atĩrĩrĩ nĩ ũrenji value na nĩ wĩhete gĩtĩo so niĩ no njĩre anake aitũ atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ndakũhikĩtie nĩ wega gũkorwo na gap ĩyo na kũiga boundary atĩ ũkamuonagia he mĩhaka tũtangĩkĩra kũringana na ũrĩa tũgĩbundithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai Pastor nĩ ndakena mũno tondũ wa gũka studio citũ nĩ ndĩrona mathaa maitũ namo nĩ ma imetupa kisogo no nĩ ngũgwĩta rĩngĩ tondũ no nyende twarĩrie anake aya na ndĩmere tondũ nĩ nyonete courtship nyingĩ andũ aingĩ nĩ monaga kĩndũ maciĩtaga red flag nĩ kũrĩ na maũndũ monaga thĩinĩ wa courtship maũndũ macio makama ignore na maũndũ macio maingĩra marriage-inĩ ũkoraga marriage nyingĩ cikĩ break mũndũ ũcio he maũndũ onire na he maũndũ onete kuma o kĩambĩrĩria no akĩingĩ no agĩcira no amend ta constitution no rĩu constitution ĩyo nĩ yagire gũtuĩka amended koguo mũndũ ũrĩa agatũra marriage yake ĩgathira hau na tikĩo kĩarĩ gĩkeno gĩake nĩ njũĩ hingo ĩngĩ ngĩgwĩta nĩ tũkarĩrĩria maũndũ macio na no nyende wĩre mwĩroreri witũ kũrĩa angĩtua gũgũkinyĩra ũmũhe namba ciaku cia thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo mwanake wĩ harĩa angĩkorwo na kĩũria no ende gũkũria na tondũ kwĩragwo mũge nĩ mũtare na kwĩna maũndũ mwanake ũrĩa angĩkorwo hena maũndũ aragera mũirĩtu ũrĩa he maũndũ angĩenda kũmenya na angĩenda gũgũkinyĩra rĩ angĩgũkinyĩra atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0712-913-389 ũngĩhũra namba ĩyo nĩ tũkũhota kwaranĩria ihinda o rĩothe thengiũ mũno mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ wagunĩka nĩ njũĩ wĩ mũnore na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ hena kũndũ ũrarorete ũkũgarũra ngari hena kũndũ ũrathiũrũrũkĩte ũkarigwo direction no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ wona direction niĩ njĩtagwo mũrũ wa Nduta aka Pastor John rathimwo mũno nginya kiumia tũrorete Ngai akũrathime.